Negatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma thitĩnji ni ya ngari ya Moro. Umuthi tukiaraniria na aikari a Moro orondo mwe na huri ya biashara thitĩnji ino oro-ini wigie uruti wa wira kuri muingi kugerera thirikari cia matura orondo mwe na thirikari nene na itegute mathango nda kwaraniria na aikari ikorwo tu gikuhiriria kuro gigitwira ihinda-ini riri uteti ni ukoretwo uthiete na iguru muno kana urugari wa uteti ni wambatirite. Hihi inywe muri ta aikari ni murona wira ukiruteka kana muingi ni uraigua ta wira urakorwo ukiruteka? Amareto makwa njitagwo John Gikinya ndi muikari wa ku Moro. Kuringana na uria turona uteti kuma rira wanjiriirie hatire wira turona muingi ukirutirwo uguo ni magirire o toguo tuonire makitengera gutakuhagura Gachagua mari na bidi muno matengera kahinda kanini kone mamuhagura othe ni matwara maundu mothe kuria nginya ni andiko Kenya Gazette ati ni aruto ni herio tungihoya atiriri oguo mekaga speed iyo ri matengera guturutira wira na speed teo mari nayo to riu tutiramafirwo na hanini. Na hihi ni urona ta maendeleo kana project iria ciakoretwo ikianjiriria ta irathie na mbere kana hihi ni ciarugamire? Gutire maendeleo marathie na mbere ciothe ciarugamire tirero rathi na mbere ni marugamire. Thank you. Na ingikiaraniria na muikari ungikorwo gikuhiriria tu ukorwo gitwira maritwa maku kuma riria uteti wambiriirie kana rugari wa uteti riria wambiriirie gukorwo wambatirite hakuwe ni urona ta kuri na maendeleo marathie na mbere uri ta mu Kenya na kana project iria ciariho ni uraigua ta cirathie na mbere? Maritwa makwa njitagwo Isaac ndi muikari wa Moro. Reke njuge uteti tha icio iguru muno gukira maendeleo ma muingi na andu acio ni mabatie mamenye ni ithuĩ twamathurire no deliverance yao ithi muno uria maraturutira mawira gutire oko ni ciana citu gutire uhoro wa cukuru basari icio naki cukuru ni maremirwo uhoro wa thibitari dawa gutire mabarabara maitu gutire undu no murathi na mbere riu tutiri akenu ithuĩ aikari. Na hihi ritana riaku kuri ateti na atongoria aria mwathurire ni ririku? Maturutira wira matige guhoro taru wa Rigathi ati ucio ona kana ni horo wa Rigathi wikuo wiguru muno ithuĩ ehere kana gekwera ithuĩ kiria twina bata nakio ni maendeleo turutirwo wira macio mangi ni mao tondu me interest ni ciao no na ithuĩ twamathuri bati gukome under our interest. Negatho hingi kiaraniria na muikari ungi wa muthia korwo gigitwira maritwa maku urugari wa uteti ni wambatirite muno na ni turonire ona munini wa president uri urariho ahagurwo na thibidi ya iguru muno. Hihi ni uraigua ta uruti wa wira kana service delivery kuri we muikari wa Moro na muingi wa Kenya ta urathie na mbere? Nigo tuteithia maratuteithia bao matuonie ati siasa nicio ciekuo turire siasa-ini turiganirwo ni wira no ithuĩ irio cito ciguru ni turarora tukona ithuĩ tutirenda siasa ithuĩ turenda wira tondu ihinda ria siasa ri ni rigoka na ni riho nginya katiba-ini uguo riria gugakinya siasa ri ni tukahura siasa icio no tha icio uguo ri barabara riu kuria turaruta mirigo barabara ni thuku ngari cito ni gutua ciratua spring uguo ri tukona atiriri ni mathie mathondeke barabara icio ni mathondeke sector ya agriculture nigetha maundu maitu ri marugame ta Moro tondu Moro ni kundu kwa agriculture no riu mawira ni matiganiirio no uria nie ndireta na ta ndi muikari na ndi muruti wa wira tha ici ni murona ndi na gambuti uguo njikirire gambuti ithie wira ndiroria thirikari atiriri nayo ikire gambuti nayo erute wira. Negatho acio ni aikari a Moro orondo mwe na huri ya biathara stage-ini ya ngari ya Moro na ni magikorwo magikiuga maundu ni marona marugamite uthii wa na mbere project iria ciakoretwo ikiambiririo ona cio ni irugamite magikihoya thirikari kuhika gukorwo ikirikia maundu maria yerire muingi. Ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri inyu studio thii na mbere na tafarira ya uge waku kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.